Rĩirwo na makĩria ma ciringi mirioni 60 nĩ cia gũkũrũria taranda cia athaki a mĩaka mĩnini ona arĩa marĩ na mawathe na igatirihwo mweri wa 11 kĩharo-inĩ kĩa golf gĩa Karen kũrĩa athaki 200 na timu 40 magakorwo magĩcemania thĩinĩ wa final. For government. KCB has already invested heavily in sports, and what they're now doing with this East Africa tour is to consolidate that space, is to structure that space, and to expand that space. And that's why being here really for me is to give that guarantee that we want to do more with KCB in this area. And we also see the work KCB is doing as a diplomatic thrust, as a diplomatic spearhead to just strengthen the ties that bind the East African region, the East African community. The East African Golf Tour aims at tapping, nurturing and growing golf talent in the East African region, and we intend to demystify the perception that golf belongs to the polished amongst us. We want to make sure that golf is for every single Kenyan who can get some clubs and play the game. Na kuo kaunti-inĩ ya Embu athaki 25 a mũbira wa magũrũ na 12 a mũbira wa volleyball nĩo mathurĩtwo gũkarũgamĩrĩra kaunti ĩno mbĩtĩka-inĩ cia kaunti cia bũrũri cia andũ ethĩ. Anake aya na airĩtu mathurĩtwo kuma icigo ciothe 4 cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Embu na mekũnyitanĩra na aruna ao kuma kaunti 46 mbĩtĩka-inĩ cia kanana cia ayuthi a gatagatĩ ka mĩaka 18 na 23. Maria mathako maya magatabanĩrio kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi gatagatĩ ga tarĩki 20 na 30 mweri ũyũ. Mathako maya marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari cia kaunti. Iyo ni challenge imwe nene muno tuona tondu kuma mashinani gutina athaki airitu a mubira wa volleyball engi na kwa maikuo matina bata kwiyumiria. Shughuli haijakuwa mbaya, imekuwa vizuri, vijana wametokea, wamejiprove, wameonyesha wanaweza. Naweza sema quality iko kwa vijana hiyo miaka. Goalkeepers wako wazuri pia. Tura promise itukathie ku deliver wega na nitukareta ushindi back to the county. As the chosen ones, tura promise career Embu County that twathie ku Tharaka Nithi nitukuma represent very well na to raise at least flag ya Embu County in the sports department high. Argument ya referee ni matigana nayo. 2, mundu ni amenye position yake ta player, and 3, niwega muno ukorwo ya aggressive. Muvira tugaga kana terminology muvira ugaga timu ni sisi, game ni wewe. Kũngĩ kuo mbĩtĩka cia irabu cia gĩtarũ kĩa rũraya cia mũbira wa magũrũ cia UEFA Champions League igũcokereria ũtukũ wa ũmũthĩ ikereka-inĩ rĩa quarter finals kũrĩa timu 8 irahũranĩra tigiti wa semi finals. Ciehanda thaa 4 cia ũtukũ ũmũthĩ, maitho mothe megũkorwo marorereirie kĩharo-inĩ gĩa timu ya Man City Ngeretha ikĩnyita ũgeni njorua cia kagi kuma Jeremani Bayern Munich. O thaa icio Benfica ĩgũkorwo ĩkĩnyita ũgeni njorua cia Italy Inter Milan kĩharo-inĩ kĩa Estadio da Luz. Bayern maracerera City matarĩ na mũtharĩkĩri wao ũrĩa mũhiũ wa ihinda rĩrĩ Eric Chipao Moting kũrũmĩrĩra nguraro na ona mũthaki wa tene wa Arsenal Serge Gnabry ndegũthaka. Nĩ rita rĩa kerĩ Man City megũkorwo makĩrongoreria gũkinya ikereka-inĩ rĩa semi finals mbĩtĩka-inĩ ici makĩhoka mũtharĩkĩri wao Haaland kũmateithia kũrũga ngerwa ya Bayern Munich. Na kuma kũu iharo-inĩ kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria o hanini tu, no ndũgathiĩ haraya tondũ wona twacokereria Mũriũki wa Mũcoki egũkorwo mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio agĩtũrehera thĩ ya tabarĩra ya Taũkĩrwo. Na tũgĩcokereria. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance.